Miaka 10 kuma riria thirikari yambatĩririe miaka ya aruti a wĩra mũingĩ ya kũhurũka kuma miaka 55 nginyagia miaka 60, maũndũ maya gũcenjia angĩkorwo mũtaratara ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Starehe Charles Njagua nĩ ũkwarĩrĩrio na ũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri. Mũtaratara-inĩ ũyũ Njagua arendekithia gũcenjio kwa watho wa ũrũgamĩrĩri wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ, akĩendekithia mĩaka ya andũ kũhurũka ĩnyihio kuma mĩaka 60 nginyanagia mĩaka 50. Kũringana na Njagua, ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria thirikari gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ, ũndũ ũmwe na kũmũrĩka werũ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga kũrĩha njoherera cia arĩa mahurũka wĩra. It is an issue. Tondũ tarĩ ona tũngĩrora andũ arĩa maratu represent thĩinĩ wa bunge kana ona senators per se arĩa nĩ ithuĩ twĩ public tũmandĩkĩte some of them ona me past 70s. Rĩendekithia rĩrĩ rĩgĩtumũra ndereti ĩgiĩ mĩaka ĩrĩa aruti a wĩra mũingĩ mabataire kũhurũka kuma wĩra-inĩ, gũkũ mbeũ njĩthĩ marĩ na ũũ wa kuga. Wakireduce itakuwa sawa because population ya Kenya imepanda, imeenda juu. Hata juzi wamefanya census, tunangoja hiyo namba itoke, na utapata most of the people ni youth na unemployed. Hiyo maoni nimeona ni mzuri kwa vijana, wasikuwe waizi, wapate kazi. Na watu arĩa maikĩtie tũmĩaka makĩhana woni wao igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno marĩ na mawoni matiganĩte. Nĩ mahĩtia manene mũno, handũ ha mĩaka ĩyo 10 ikorwo ya kuonia arĩa angĩ ũrĩa wĩra ũrutagwo, ũtuĩnia arĩa angĩ megũka gwĩka na pass the baton. Mwana wa mbere arĩkirie na mĩaka 14 standard 8, agĩthiĩ secondary mĩaka 4, akĩrĩkia arathiĩ university, ararĩkia ndarĩ arona wĩra. Ona wĩra rĩ egũkorwo na mĩaka igana, egũkorwo na mĩaka mĩnini mũno. Sai kitu mzuri wadishi hiyo age kuwa 50, ndio hivi vijana ikitoka nyuma wapate mali anafanya nini wanafanya. Alafu hii biashara inafanya na watu wanafanya kazi kwa serikali, pia wafanya nini watoe. Once when retirement uende fanye kazi ya business ingine na usikuje tena unafanya kazi na nini na serikali. Thirikari yongereire mĩaka ĩno ya mũndũ kũhurũka na mĩaka 60 mwaka-inĩ wa 2009 rungu rwa ũrĩa warĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Dalmas Otieno. Nĩ ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩahũthĩkire kũrĩha njoherera cia arĩa mahurũkaga mwaka ũcio, na oho gũteithĩrĩria thirikari ĩhote kũgacĩrithia mũtaratara mwerũ ũrĩa wathundũrĩtwo mwaka ũcio, ũgĩtarĩria ũrĩa andũ acio makarĩhwo makĩhurũka. Nĩ rĩendekithia rĩtanyitwo kũrurumũra ndereti ĩgiĩ njoherera iria aruti a wĩra mũingĩ mainũkagia rĩrĩa mahurũka wĩra, makĩria rĩrĩ kũhithũkĩte atĩ namba nene ya Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ matirĩ mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.